Mathaa manini tu thutha wa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kuga kirori kiria gĩitire gĩko wabici-inĩ cia Kenya Power gĩekirio guo na mahĩtia. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Ruhonge rwa thitango cia muingi DPP ni ruretie ruhonge rwa thuthuria DCI rwambikio thuthuria baranginyo kumenya kihumo kia maya mothe. Kuhitukira marua maria mandikire DCI, DPP yugite he bata aria mambikire jama iyo mamenyeke amuri uria ari ikinya ringirehe mirimu kuri andu aria maikaraga mucii munene wa Nairobi thengia wa aria me hakuhi na wabici cia Kenya Power. DPP yugite yete DCI thikũ 7 ikorwo yambikitio thuthuria igiteithĩrĩrio ni ruhonge rwa ngima wa mwiri maria maturigicĩirie rwa mai kaunti ya Nairobi na ruheane maumirira muthuthurio cio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.